Sub-county ya Kirima nĩ ĩmwe icigo iria ciĩkĩrĩirwo mũkana wa gũthiĩ ũtukũ nĩ thirikari kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩrĩ mbũtũ ya maabitha a ũgitĩri maratabania mĩũngũrũrio ya kũhĩtana na njangiri iria ikoretwo ikĩagagia mũingĩ. Ngero ya ica ikuhĩ ĩtũngĩtio Crispin Mwangi wa mĩaka 67 ũrĩa ũrakorirwo oragĩtwo arĩ gwake mũciĩ na njĩra ĩrĩ kĩriga. It's painful tondũ ti mũrimũ, ti mũndũ ũrarĩ na handũ, nĩ mũndũ woka woragwo out of nothing. Ũguo nĩ kĩeha mũno, ndĩ nakĩo kĩingĩ mũno. Rĩrĩa hagĩire thũ ĩhotire gũthiĩ na kũmũraga gwake nyũmba, nĩ tũraigua twĩ so much concerned nĩ insecurity ĩyo. Atheca baba na kahiũ, na rĩu ihinda rĩrĩ tũrĩ ona kĩeha na tũkĩenda kũmenya nĩkĩ gĩthire na mbere. Nĩ ngero ĩrakarĩtie andũ a nyũmba yake hamwe na andũ a itũra arĩa morĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kũhĩtana na njangiri icio. Kwĩna uchunguzi no athiĩ na mbere, thirikari o ũrĩa ĩrĩona tũkwenda kũmenya mũno nĩkĩ ũcio woka kũmuoya muoyo wake, mũndũ tararĩ na ũru na mũndũ, tũmenye nĩkĩ. Kĩu nĩkĩo gĩtũhe nginya hau no tũngĩturia, tũngĩmenya nĩkĩ kĩra transpire, kana nĩkĩ kĩratũmire nginya kinye gũka kũmũruta uhai wake. Na no tũhoe ũcio wĩkĩte ngereo agerie gũkinyĩrwo na nĩgetha onekane, nĩ tondũ Crispin nĩ mũndũ ũrendete andũ, nĩ mũndũ ũrarĩ mũrata wa kila mtu, na no tũrarigwo gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩkorwo ũndũ ta ũcio no wonekane. Na ithuĩ tũkahoya Ngai atũhe thayũ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa marĩ mbere itũ. Sub-county ya Kirima na Laikipia ya rũgongo nĩcio icigo iria ciĩkĩrĩirwo mũkana wa gũthiĩ ũtukũ kaunti-inĩ ya Laikipia. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.